Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai, Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, na ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo, ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku o na rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra, o na rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra, Jehova, na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩĩrĩ ĩno o na yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũũra rũkwambararĩtie, Na rũgũtũũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩyona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora e mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie, athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hingo ĩkirie gũthira. mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member, Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, amu we nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩerutanĩrie njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ o kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ, igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kũu ma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Ĩgakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio, atĩ ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ to Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona to nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathĩkagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩ kĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmĩnyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ci rĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake. Na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩrire atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha ĩtũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũretha Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre, Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ, nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime. Ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga, mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio ci rĩera-inĩ tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Haleluya. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Andũ a Ngai, mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha? No ũũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno. Ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme, ngahoya nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka, ĩno ĩtoragia mũcukani, na ĩno ĩtoragia ndamathia, mũcukani, caitani. Thakame ĩno ya Jesu witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũmũthĩ gũkũ gwitũ nĩ mũthenya wa Friday, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na agatũmenyerera mũno, na Ngai witũ agatũgitĩra. Niĩ ndĩho, ndĩna thayũ wa Jesu, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa? Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, ũhana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno no kũnjarahũra tu na kũhe mĩhũmũ ya muoyo na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na rũcinĩ rũrũ tũrĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, rekei tũhoe nĩ tondũ he harĩa tũrakinyĩtie ibuku rĩa Jeremia na nĩgetha tũthiĩ na mbere narĩo. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, na wĩ mũtheru, na ũtũraga wĩ mũtheru, na ũgũikara wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩa na ndakũnenehia we mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kwamũrwo na thakame theru ya Gatũrũme. Ĩno nĩ kũndigithũkania na gĩkuũ gĩa thĩ gĩtarĩ gĩkinyu. Ĩno nĩ kũndigithũkania na ũũru wothe na mbaara ciothe cia ndamathia. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe ona igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, arata aya aku me moko-inĩ maku. Nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Jesu kĩgongona kĩa ma ũroambarara mũno. Jesu kĩgongona kĩa ma ũrotũgĩra mũno. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe na ndahoya kũhithwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hitha Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndikonekane moko-inĩ ma thũ na moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Moko-inĩ ma andũ arĩa monũhaga kiugo gĩaku na njĩra ya gũtuĩria maũndũ ma mũndũ. Moko-inĩ ma andũ arĩa monũhaga kiugo gĩaku na njĩra ya gũtuĩria mũndũ. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa matũtuĩragia mũthenya na ũtukũ tiwe ũkoragwo ũmahete rũtha, o na tiwe ũkoragwo ũmatũmĩte. Angĩ nĩ gwĩtũma nĩgetha matũtuĩrie tuonekane na tũnyitĩkane. Angĩ nĩ gwĩtũma nĩgetha metũgĩrie na menenehie Ngai kĩgongona kĩa ma. Angĩ matũtuĩragia mũthamaki wa athamaki tiwe ũkoragwo ũmerĩte, no nĩ mendaga gwĩtua agĩrĩru maitho-inĩ ma athi ao. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai. Ndũrekaga andũ aku monekane kana manyitĩkane. Ndũrekaga andũ aku mataũkĩke nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ndungata ici ciaku citigũtuĩrĩka kwao mawĩra-inĩ, matigũtaũkĩka me kwao mĩciĩ o na marĩ njĩra-inĩ makiumagara. Mahithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na arĩa mamatuĩragia mũthenya na ũtukũ ndũkareke mataũkwo nĩo. Arĩa magariũranaga nao ndũkareke mamanyitũkie na moko mao moko maiti thakame. Arĩa matũtuĩragia, mamatuĩragia na arĩa mamacaragia, mamacaragia no getha meganithie kũrĩ anene ao. Mamathitangaga no getha meganithie kũrĩ anene ao. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru hitha andũ aku Mwathani. Mahinda maya ma ithirĩro. Danieli acaririo nĩ andũ arĩa arĩ hakuhĩ nao, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno wee Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno wee mũrĩithi mwega, wee ũtarĩ hĩndĩ ũtuĩrĩkaga na ũgataũkĩka. Wee ũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩrĩkaga na ũkoneka. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku nĩo matuĩragia ndungata ici ciaku, makĩenda kũmang'aũrania na kũgũithia kĩrĩa kĩ moko-inĩ mao. No nĩ ndahoya ũtũgitĩre moko-inĩ ma thũ citũ, ta ũrĩa kiugo kĩratwĩrire mũthenya wa ira, na noguo kiugo kĩroiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũtiĩtuĩrĩka na tũtiĩmenyeka nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire moko-inĩ ma thũ citũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Indo iria ũrathimĩte andũ aya nao nĩ cia kuma moko-inĩ maku kũgerera thigino-inĩ yao, ũkamahotithia makagĩa mũndũ na kanyamũ angĩta gake. Ndagitĩrithia indo ciao na thakame theru ya gatũrũme. Ndagitĩrithia thigino yao na thakame theru ya gatũrũme. Ĩno thigino itũ ndĩkũhũthĩka na mĩrimũ ya caitani. Ĩno thigino itũ ndĩkũhũthĩka na gwaka mathibitarĩ marĩ igweta na mathibitarĩ marĩ ngumo, tondũ andũ arĩa athingu nĩo marahũthĩrwo, nĩo maraikĩrio mĩrigo nĩ ndaimono, nĩo marahũrwo na mĩrimũ mĩritũ makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha andũ a ndaimono mathiĩ na mbere na gũtũgĩra. Ũthamaki wa nduma ũthiĩ na mbere na gũtũgĩra. Nĩ ruo rũnene na nĩ ũguũrio mũnene no nĩ ũhotani kuuma kũrĩ we, tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Indo cia andũ aku ndacihitha na thakame theru ya gatũrũme. Thigino ya andũ aya ndamĩhitha na thakame theru ya gatũrũme. Ngai ndũkareke aya mategerwo mĩtego-inĩ ya mĩrimũ nĩgetha indo ciao cinyitũkio. Ngai ndũkareke aya manyitũkĩrio mĩtego-inĩ ya ndwari cia mĩthemba yothe nĩgetha mambararie ũthamaki wa nduma. Mĩrimũ ĩngĩ ũranjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ ĩrathondekerwo kusimu, no ĩrakorwo ĩ target kũrĩ andũ arĩa athingu mena indo nyingĩ. Nĩgetha indo ciao ininwo ithire, makorwo marĩ kaihũri ga kũihũrĩra ũthamaki wa nduma. Nĩ twarega Ngai. Nĩ twarega mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa magitĩra wĩra wa moko maitũ. Tondũ ugĩte twagwathĩkĩra ndwari na mĩrimũ itigatuma thutha, atĩ nĩ ũrĩtũhonagia ndwari citũ ciothe na mĩrimũ itũ yothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ Jesu kĩgongona kĩa ma, ngĩkũhoya ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Theophilus Media Limited ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Rĩtwa rĩrĩ mũrata wa Ngai nĩwe ndarĩtheria na ngarĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Maũndũ marĩa ũkũnguũrĩria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, reke matuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku. Reke matuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku. Nacio mbaara citũ ciothe nĩ ũhootanĩte Ngai. Ũũgĩ wothe na ũmenyo nĩ ciaku, na ũtaũku wa maũndũ. Roho wa ngarari ndirĩ naguo, ndiĩkararania nawe mũrĩithi mwega. Nĩngũgwathĩkĩra na nĩngũgũthikĩrĩria mũno, nĩgeetha hinya na ũnene waku wonekane, na nĩgeetha kanitha waku ũgĩe na kĩene mahinda maya ma ithirĩro. Ndeithia na ũhotithie na ũhe ũũgĩ Ngai, nĩ tondũ wa thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura. Jehova, ũhe mũgambo ũkũiguĩka, Caitani akĩendaga na atekwenda, nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkaamũra. Tũkũhunjia rĩrĩa kwĩna ruo na rĩrĩa kwĩna gĩkeno. Tũkũhunjia rĩrĩa kwĩna kĩeha na rĩrĩa kwĩna maithori. Na tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa wĩ Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtongorio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe. Ndahoya kũhithwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndũkareke nyonekane nĩ maitho ma ngũrũ. Ndũkareke ngũũrĩkane nĩ maitho ma ngũrũ. Ndũkareke nyitũkio nĩ moko marĩa maiti thakame, marĩa mahũthagĩrwo gũita thakame, marĩa moraganaga na marĩa mageranaga ngero. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wega na ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamaamũra marĩ itugĩ cia mahoya, o na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra marĩ itugĩ cia kũrũgamia wĩra ũyũ Mwathani. Ndamahitha na ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao cia ikũmi, nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na mĩhothi yao. Ndamaiga moko-inĩ maku, Ngai. Arĩa matarĩagĩra wĩra ũyũ waku ng'ũũrũ, Jehova marathime na ũmambararie. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma merekagĩria indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, irĩ icunjĩ cia ikũmi na irĩ mĩhothi ya kwĩyendera, marathime Ngai na ũmeke maũndũ mega. Arĩa marutaga wĩra ũyũ na meciria matheru, matarĩ na mũthutũkanio wa iruka nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. Ndamahitha harĩ we Mwathani, itugĩ ciothe ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa othe mahũthagĩra namba ici, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha harĩ we. Ndamahitha harĩ we Ngai. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matagarũrũkaga na arĩa matenyenyaga, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩtĩkia nĩũkũndathimĩra rũciaro rũrũ. Nĩũkũndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma matacenjagio meciria nĩ ũndũ. Aya matuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Aya matainainagio nĩ thĩ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wĩyamũrĩire. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Arĩa marĩ na ruo marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa mena andũ ao arwaru ndaria kũhona. Ndaria thakame theru ya gatũrũme. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we kũrĩa ũceraga ũtigaga weka maũndũ ma kũgegania na ma kũmakania. Ũtigaga wainainia ndamathia na ũkainainia caitani na ũkainainia mũcukani. Roho wa wara ũkaũinainia, roho wa wara na ũhinga ũkaũinainia. Roho wa nyoka ũkaũinainia, roho wa ũgo na ũragũri ũkaũinainia. Nĩ tũraharũrũkĩtie hinya wothe wa ndamathia thĩ, tũkawerekeria kusimu. Tũkambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga we wĩ mũtheru Ngai. Tũkoiga we wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngakũhoya mũno na ngagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Magongona mothe mararutwo kũrĩa tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano. Ndamaharagania na thakame theru ya gatũrũme. Twetigithũkania na magongona maya ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo. Twetigithũkania namo na thakame theru ya gatũrũme. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrathime no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Jehova ndũkareke tũthĩnĩke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkareke tũnyarirwo nĩ roho wa ndamathia, ndũkareke tũnyarirwo nĩ roho wa caitani, ndũkareke tũnyarirwo nĩ mũcukani ũrĩa ũtũcukanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thakame yaku nĩ ĩtũiganĩte. Nĩ tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, korwo wĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhe kĩrĩa tũbatarĩte, no tũtongorie arĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ehakuhe mũhikania nĩ aroka no arekinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Thaburi 119 ĩkuuga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ arĩa matũũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona inene rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, ũrothamaka, ndakũgoca, ndakwambararia, ndakũnenehia mũno. Ngai witũ, ndakũnenehia. Ngai witũ, nĩ ndagũthathaiya. Ngai witũ, nĩ ndakwambararia. Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia. Ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Madina mazuri Madina yote tũmũgoce hamwe twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkorwo na mũtungatĩri ta ũcio, ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, ni mũrata Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ no tũraikara tũkĩririkanagio ũhoro wa mahoya marĩa twĩ namo mũthenya wa mweri ithathatũ, na ngetĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda, na maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai. Jesu Kristo nĩ mũthamaki igũrũ ritũ. Nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ njũĩ nĩ woete notebook yaku, na nĩ woete karamu gaku, na nĩgetha tũkĩandĩke tũgĩthomaga tũgĩkururagĩra, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũtorie. Rĩu training ya andũ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha matorie nĩyo nditũ, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo. Tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai, tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa ũyũ ũrĩ hinya, gĩtũgitĩre, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũhotanĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩrĩtoria thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũgitĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku nĩ mũrathime, biacara iria ũrutaga nĩ ndathime, harĩa ũrutaga wĩra, ũrĩ wa biacara ũrĩ wa kwandĩkwo nĩ harathime na wĩ mũrathime. Na we nĩwe mũrathime, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Laban tiwe warĩ mũrathime nĩ Jakubu. Ũguo we nĩwe Jakubu wa hau ũrĩ, na nĩwe Ngai witũ egũtoranĩria. Ngai arandeithia ũhoro wa andũ kwĩhokeka, na ũhoro wa andũ kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ndũkae gũtaranĩrio hamwe na arĩa aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra raini ciothe mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hatikagĩe handũ tũgũcukĩrwo ũndũ, hatikagĩe handũ tũkuoroterwo ũndũ. Nĩ njũĩ no ũcario na wonekane, tondũ mũndũ wa gũgũcaria ndangĩkwaga. No kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 12 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkũririkania ũguo nĩguo kiugo kĩroiga, atĩ Jakubu nĩ ahonoketio nĩ Ngai, Mũisiraeli nĩ ahonoketio nĩ Ngai, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ matiganagĩria andũ rĩrĩa marĩ na ruo, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathamaga rĩrĩa andũ magĩa na thĩna kana na thigithigi, na nĩ kũrĩ andũ marũthagĩrĩria handũ kamwena-inĩ. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no othe nĩ mũhano wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Na ngwatanĩro ĩno nĩ ĩmakagia mũno na ĩkangegia mũno, tondũ ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itatĩ, no ituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mũtheru wa Ngai, Itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ merry-go-round, na mũkerana mũgoka na 50-50 tondũ nĩ twacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Na rĩu rĩ, tũgũthondeka merry-go-round na tũkagũranagĩra ikombe na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani tondũ kũu ciama-inĩ icio kũrĩ o mũndũ ũrĩgũtunya 50 yaku, ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo. No wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio, na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mo. Ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai tondũ we nĩ ũtuĩragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake. Ũcio mũriganĩtie hau nĩ endaga kũmenya we wendagia atĩa na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota kũthomithia ciana na we ndahotaga. Tondũ we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ ĩhotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ na akamarathimĩra mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ maku, ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, na ũtuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria, marĩũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro, na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno a hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega. Ti othe magũcukaga wega. Ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no Ũtatũ Mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia, atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩakũũrĩte Jakubu, menya wee wĩ mũkũũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩria ũtũmĩirwo M-Pesa cigana. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona nũ mwandĩkanagĩra message. Nĩ kũrĩ andũ moyaga kompiuta yaku makenda gũtuĩria email nũ ũgũtũmagĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie ũkoragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No Jehova nĩ agũkũũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako. Na andũ acio nĩ aingĩ. Na andũ acio nĩ makoragwo metereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu. Na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie, atũkũũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atũkũũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Tondũ nĩ Ngai wakũũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũũrĩte Jakubu. Akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩ ndona nĩ ndĩroririo kiugo kĩu twaiga nĩkĩo kĩa mũthenya wa ira. Ndinamenya kana DJ nĩ aragĩthondekire ndinabuatĩrĩra, no nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũririe nĩ aragĩthire ndanakĩaga ndanamenya kũrĩa kĩrekĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Riboti ĩyo nĩ ĩgũka nĩ tũgũka nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu. Menya we nĩwe ũkũũrĩtwo. Nĩ wona thoko-inĩ ĩyo ũkoragwo, we nĩwe mũkũũre. Na ũngĩenda kuoya ũtonga wa thoko ĩyo, wĩhokeke na magongona ma Ngai. Tondũ thoko ĩyo ĩtukanĩte ahoi mĩhianano, thoko ĩyo ĩtukanĩte ahunithia, thoko ĩyo ĩtukanĩte andũ a mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ ndanakwĩra ndũnyũ, nĩ ndanakwĩra ndũnyũ ĩkoragwo na andũ a mĩthemba ĩtatũ, ngakwĩra ndũnyũ ĩkoragwo na mũgũri, na mwendia, na mũng'eng'ereki. Mũng'eng'ereki nĩ mũndũ wa gũthiũrũrũka agoka agĩtotagia maembe maku, agĩtotagia makorobia maku, agĩthimaga nguo, na ethimaga blouse igĩrĩ. Ũkarigwo mũng'eng'ereki nake kahana atĩa. Agacoka agakwĩra, haya reke tũkĩonane rũciũ. Na nguo ciaku ciothe na no ũkore nĩ aciĩkĩrire gĩko haha, na rĩngĩ nĩ cati cia white, na arenda ũtumũre wĩthime. Andũ acio matikanamũhĩnge, tondũ gũtirĩ hĩndĩ magaga rũgendo-inĩ. Mwendia na mũgũri, mũgũri okaga agũrĩte athiĩte, no mũng'eng'ereki oimaga ndũnyũ kona agathiĩ ndũnyũ, na nĩ mũhonoku, okaga na ũira mũnene mũno, na agakũraihĩria ũira, na kwanja akorwo ũkĩnyua gacai gaku agaikara thĩ arore kana nĩ ũkũmwĩtĩria. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahĩngĩke nĩ mũng'eng'ereki thĩinĩ wa thoko. Ndũkanahĩngĩke nĩ mũng'eng'ereki thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Na nĩo mokaga kũheana mawaitha, nĩo mokaga kũheana ũrĩa ũngĩakire kĩbanda kĩu, na nĩo mokaga kũheana ũrĩa ũngĩhata, nĩ andũ me maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu acio matikĩagaga, na matikanae gũkũhĩnga, na matikanae gũkũrigithia nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ agũteithie, na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra. Ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte mahingũkĩte mahingũkĩte, ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa. Na no ũranegena, no rongoria Ngai ũrĩa we, nĩgetha Ngai witũ agũkũũre ũguo akũũrĩte Jakubu, na Ngai atũũre atũkũũrĩte ũguo akũũrĩte Jakubu, tũtigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ twoimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩ ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩ aregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti worthy gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai, Ngai agagũkũũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia, ũgakũũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku. Ũgakũũrwo roho-inĩ wa mĩrimũ, ciana ciaku ikohorwo ikahona, ũrahũthagĩra ciringi 1000 o mweri kana o mũthenya, ũgakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire, o kahora ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai. Na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ĩ we ũrutaga o wĩra wa nyũmba kweli? Ĩ ũyũ no wĩra wa nurse kweli? Ĩ ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Ĩ kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra? Kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra, ũgathiĩ kũgũra tũtĩ? Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ wa mũhũthĩrĩre wa indo ciaku. No nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na waruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩgongona ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkoige nĩ wamũkĩra Janet Mbogo. Bwana asifiwe sana. Ndũkoige nĩ wamũkĩra ũkĩrĩra Ngai ng'ũũrũ. Ndingĩtigĩra kũhũthĩra aya tondũ nĩ andũ akwa. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra kĩrathimo ũkĩmenyaga ngoro thĩinĩ ndũreka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga meciria maku nĩ mathũgũtu. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga we moko maku no ma kwamũkĩra tu, no ndũkoragwo na moko ma gũtambũrũkia nĩgetha ũtambũrũkĩrie wĩra wa Ngai moko. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wenda gũkũũrwo kana kũhonokio ũrutwo guoko-inĩ kwa andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtigithũkanio na biacara cia hoi mĩhianano, gĩa na roho wa ũũgĩ wa kũrutaga indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O nao marutaga indo ciao magongona-inĩ mao. O nao marutaga indo ciao kũrĩ andũ arĩa mamathaga, kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mĩhianano arĩa mamathaga. Nawe ũkagũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũgũtarĩra Ngai waku. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũrũĩrĩrwo, nĩgetha ũkũũrwo, nĩgetha wamũranio nao. Nawe mbeca ciaku ikarutaga wĩra, ũtonga waku ũkonekana maitho-inĩ ma Ngai, hinya waku ũkonekana, thigino yaku ĩkonekana, tondũ thigino yaku nĩ ndegete nayo, ndĩkũhurunjwo nĩ Caitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩamũkĩra toguo Janet Mbogo aroiga, ũkĩamũkĩra that prophetic word, ũkorwo ũkĩmenya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ndũrĩ ũhinga, meciria-inĩ maku ndũrĩagĩra Jehova ng'ũũrũ. Nĩ ũhandaga hĩndĩ ya kũhanda yakinya, nĩ ũrutaga hĩndĩ ya kũruta yakinya, na nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na wĩkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngũteithie ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrathimwo nĩ neighbor, ũrathimagwo nĩ thoguo. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ndũkoige ũkũrathimĩrwo gũkũ ũkarutĩre kũrĩa, ũthiĩ ũrathimĩrwo kũu. O kũu kũu ũraruta ũthiĩ ũrathimĩrwo kuo. Nĩkuo kwĩna ũgitĩri waku, nĩkuo kwĩna hinya waku, na nĩkuo kwĩna ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ Ngai nĩ njũĩ biũ biũ nĩ akũũrĩte andũ ake na akamahonokia akamaruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmakĩrĩtie hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkiri kũmenya na ndĩragĩa na ũtaũku mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũkũũrwo. Andũ aingĩ ti akũũre, na tũkũũrĩtwo kanua na ngoro nĩ njega, na kanua gakĩaria ũkaigua ngoro nĩ njega, no ciĩko cia ũhinya iria nacio Ngai witũ ararũthĩrĩria, ũgakorwo ciĩko-inĩ ndũkũũrĩtwo. Andũ aingĩ matikũũrĩtwo maruta-inĩ, andũ aingĩ matikũũrĩtwo mbeca-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makũũrĩtwo ngoro na kanua na maithori. Hĩ, andũ acio nĩ arĩri, andũ acio nĩ arĩri mũno, andũ acio nĩ ahoi kũu mwĩthuru. No ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, andũ magakorwo ti akũũre. Ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũũre. Ũhoro-inĩ wa mũheanĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũũre. Ũguo mbara ĩno no ĩkũritũhagĩre kahora kahora, ũkarigagwo nĩkĩ. Ng'ani ararathimirwo ongĩonaga. Kwaya gũkorwo we nĩ mũkũũre nginya maruta-inĩ, we nĩ mũkũũre nginya ũhoro-inĩ wa ũruti wa icunjĩ cia ikũmi, ndaiyaga Ngai. We nĩ mũkũũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera, na ũcio ndũkĩheagwo limit ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũũre ũhoro-inĩ wa first fruit. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra tondũ ndũrĩ ũhinga wĩ naguo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũro wĩ naruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa Ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharunji, nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe, ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie. Kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ wakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũririkane Jakubu nĩwe mũrathime. We nĩwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamake nĩ acio magũthiagĩra, ndũkamake nĩ acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimĩre ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimĩre wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimĩre mbeca icio, ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kawonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie ma bata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makuumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku, nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga. Atĩ andũ acio magũthingataga, magũthingatĩte magagũthingata o makano-inĩ maku. Na magũthingataga biũ, magũtuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makũĩ biũ. Ĩ mũndũ ũĩ nginya size ya kĩratũ gĩaku? Oĩ wĩkĩraga namba cigana? Ĩ mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist. Tondũ nĩ mũndũ ũkũĩ na agũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine. No ndũkamakio nĩ andũ acio. Tondũ Jehova, andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩakũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jireh. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jireh. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria ngai ng'eni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai cia mĩhianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Ĩ ta njĩra Ngai ĩrakuo na hurumbarũ, Ngai ya baimba. Ta ĩyo rĩu nĩ Ngai. Na ũkona andũ mamĩgemetie. Ona nĩ ĩthondekwo na baimba, maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwo na thahabu, icio ti Ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti Ngai. Ona iria mwĩkĩraga moko ti Ngai. Icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũthuri mũnene nĩ akuĩte kĩbaimba. kĩa mũhianĩre wa mũtumia kana mũthuri kana cũcũ kana guka kana kĩa mũrũthi mũnene. Icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũgũkũũra na hinya wake moko-inĩ ma andũ aya magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ ekũngũra niĩ ndĩ gĩthiri ũyũ wa nding'ũri, angũre moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya, na andũ arĩa mangĩngĩria wara Ngai nĩ ekũngũra nao. Andũ arĩa manduĩragia mũthenya na ũtukũ Ngai nĩ ekũngũra thĩinĩ wa moko-inĩ mao. Andũ arĩa manjethaga na roho wa mwĩtĩo Ngai nĩ ekũndigithũkania nao. Andũ arĩa mendaga ndĩmainamĩrĩre makorwo nĩo me igũrũ ndikũmainamĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na ndionete kĩndũ ndĩrathiĩ gwetha gwa Kalidei-inĩ, gũtirĩ na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gwa Kalidei gũtirĩ na indo njega. Kũrĩa kwa mena Kristo gũtirĩ na indo njega. Kwa Ngai kwĩna indo njega mũno. Tiga gũthiĩ kũruta wĩra wa Caitani wa Ngai wĩho. Ĩ nũ ũyũ? Ruta wĩra wa Ngai tondũ wĩho. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya tondũ wĩho. Tiga gũthiĩ gwĩtũma kwa ndaimono. Tiga gũthiĩ gwĩtũma gwa ikeno. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ akũhete ũũgĩ wa kuuma thĩinĩ wao, na Ngai agakũhotanĩra. Amen. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ kiugo kĩbatiĩ gũ sink thĩinĩ waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 12, Nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano, na ndibei, na maguta, o na tũgondu twa rũũru rwa mbũri o na rwa ng'ombe, o nacio ngoro ciao ihaane o ta mũgũnda uunithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha o rĩ o rĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mwaria na mwarĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo, mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo. Nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna. Nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna. Na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtiĩ. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ na ũreke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekererie ũndũ ũyũ na ũreke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei. Ndũrĩrĩaga ng'ano, ngano na ndibei cia amena Kristo. Ta rĩu niĩ ndĩaga indo cianyu, na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie mbeca ciake akaunti namba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi, nĩ gũtũma igũtũma riri wa Ngai ũingĩhe. Tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, ta rĩu gacati gaka kena mĩaka tena, ũkonaga ta ge kerũ, na nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũnyitithanĩtie niĩ na inyuĩ nĩ oinithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu, ũguo na indo cianyu nĩ ndathime. Na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama, tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai. Tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa, andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya a Ngai, na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu, tondũ nĩwe mwene mbũri, nĩwe mwene ng'ombe, nĩwe mwene thahabu. Atũme maũndũ mega makinyanĩre thĩinĩ wanyu. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya nĩ ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũkwĩyonera ngano na ndibei na maguta, o na tũgondu twa rũũru rwa mbũri, o na rwa ng'ombe. Ũguo tonga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro ũyũ nĩ tũkũũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Akalidei. Mbeca ciaku itikwanangwo nĩ Ahumenayo. Thigino yaku ndĩkwanangwo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe ngiuga Saitani ena tiriki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheyo mũcara. Your sister akarwara. Na ũkambĩrĩria kũrĩra, ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩa ũrĩ. Kana your brother, kana your mom. Tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, marũgame mwanya-inĩ tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga ona ta rĩu ũngĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni o rĩrĩ koima tũmirioni twĩrĩ, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ your cousin mũterĩgaine. Niĩ ma ndaire ngĩrota na ndarora ndona nowe ũkũndeithia. Niĩ ngwendaga ngiri magana maigana, ambaga gũgwĩtia taithi ya mbeca icio. Tondũ ĩkoragwo arĩ setup ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo arĩ setup ya Saitani. Okorwo woya ngiri magana merĩ na nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ, your brother ũrĩa mũnyinyi, mũtumia wake akarwara na marendwo ngiri 20 thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ mũture nĩ ũrĩa ũkabĩire thigino ĩno yaku. Na kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa andũ agima. Korwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria tũtingĩthoma, ndingĩmũthomithia maũndũ maya. Ũgũkĩhĩngĩka. Nĩ ũkũhĩngĩka. Uge kaĩ ũyũ atendaga tũteithie andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko gũteithia your brother na nĩ maandĩko gũteithia your sister. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Mwathani, na no ndĩmũthomeire maandĩko macio. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩgũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wayo. Ngai nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wayo. Haleluya. Ngai nĩ egũtũma wĩyonere ngano, Ngai nĩ egũtũma wĩyonere ndibei, Ngai nĩ egũtũma wĩyonere maguta na tũgondu. Na ta reke ngũtarĩrie ũhoro wa ndibei hanini, tondũ andũ mataũraga maandĩko ũrĩa gũtarĩ. Roho wa Ngai nĩ andirikania ũndũ ũcio na ndanerwo ndĩmũtarĩrie ũndũ ũyũ ũgoka ũgathiĩ ũgathiĩ ũgathiĩ. Ũngĩkaigua handũ ũthikĩrĩrie mũno, Ũngĩkaigua handũ hagwetwo ũhoro wa ndibei, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhotani na kwehererio thoni. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩĩroho, ndibei ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ũhonokio na kwehererio thoni. Tondũ Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kũringana na mũtugo wa Isiraeli mahinda macio. Ũguo ti mũthiĩ mwanjie kũruga mĩrati na mũkiuga mũrerirwo mũnyue. Ĩminaga ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ĩminaga ũhotani na kwehererio thoni maũndũ-inĩ. Ũkehererio thoni, ũkaheo ndibei ĩrĩa njega. Tondũ ĩrĩa yuma njũru nĩ ĩrutirwo na ũhoro ũcio wathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ ndĩgĩtaũraga ũguo niĩ. Na Ngai akĩndeithia mere ũrĩa ũgĩtaũraga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri o na rwa ng'ombe, o nacio ngoro ciao ihaane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru. Mũgũnda unithĩirio maĩ ũkoragwo wĩ mũruru wega, ũkoragwo na nyeki thaka, ũkoragwo na matunda mathaka, tondũ nĩ mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngai witũ aroinithĩria ngoro yaku maĩ, ngoro ĩno ĩthere, rũĩ rũthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane. Ũtorania wa Ngai wonekane. Nĩ twandĩkĩrwo hau nĩ Janet Mbogo, victory, deliverance and no sin. Na ndiũĩ kana nĩ mwanyita ũhoro ũcio kana waingĩrĩra gũtũ gũkũ waimĩra gũtũ. Nĩ nyendaga maũndũ mamwe mũkanyita na mũkarũmia tondũ nĩmo nĩmo mũrĩikagio namo nĩmo mũrĩikagio namo kĩgeranio-inĩ ũkerwo nyua kanini ona Jesu nĩ amĩthondekire kũrĩa Kana ya Galili ũkamenya nĩ ũhotani wonekanire nĩ thoni cieheririo kĩhiko-inĩ kĩa mwanake na mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesu nĩ ũhonokio. Na ya Jesu ndĩatukanĩtie indo igĩrĩ nĩ maĩ matheri. Na manyuire makĩenda kũigua ũrĩa mendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkagiywo nĩ andũ. Ĩĩ, nyua kanini we. We Janet Mbogo nyua kanini. Ĩno kanitha yanyu nĩ yamũikarĩire. Ona Jesu ũcio wanyu nĩ nĩ athondekire ma nĩ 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 matikũranaga. Kĩhiko kĩu tondũ Jesu nĩ akinyire kuo nĩ deliverance ekire mũhiki na mũhikania na agĩka mũtabania wa iruga na agĩka aciari na andũ a mũthemba wothe na akĩeheria thoni cia nyina tondũ nyina nĩ arĩtie agathiĩ akamera ũrĩa ũrĩa kũmwĩra mwĩke guo agacoka agathiĩ he Jesu Mariamu arĩa mũtumia tawe ndũgecirie atĩ arĩ special iyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai agereire arĩ o mũtumia wa kawaida. Ona tũcungu twa riko-inĩ arĩ ona tuo nginya ona mũhiki-inĩ githĩ ndũrona. Bwana asifiwe sana. Agathiĩ akamera ũyũ nĩ mũriũ wakwa ekaga maũndũ manene mũno. Ithuĩ tũtinoka na iheo tũtinakua, no maũndũ marĩa gwĩka ũhiki-inĩ ũyũ mũtikamake. Agĩthikĩrĩria akĩigua ndibei ona nĩ thiru. Agĩthiĩ kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Ta rora mũtumia ũcio, akĩrĩ mũtumia wa kawaida watũciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ. Kahurũkĩte atĩa? No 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 wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ rĩ, andũ aya gũkũ na reke tũkire, tũiguire ndaigua matirĩ na ndibei aiguĩrĩire kũ. Ithuĩ na tũcuko tũu twa atumia twa kũmenya wega na ũru, twa kũmenya irio iria ihũrĩte, iria ng'andu, iria njũru, arĩ natuo, arĩ natuo, no tũriboti tu agĩkinyĩria mwathani, akĩmwĩra andũ arĩa rĩ, matirĩ na ndibei. Jesu akĩmũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe we mũtumia ũyũ? Nginya akĩmwĩta mũtumia. Tondũ nĩ amenyaga already nĩ aheanĩte, ũguo ndangĩaconorire nda ĩrĩa yamũkuire. Ũguo ndibei ya Jesu ĩrũgamagĩrĩra kwaga gũconora. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora. Kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9, tondũ akuirwo nĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũtethahĩtie. Kĩmenya ndingĩgũconora mama, no nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ, reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru, ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga, ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha orĩ orĩ, nĩguo kiugo kĩroiga. Na maitho maya makwa mena thĩna, andũ a Ngai. Nĩ ndĩramuona wega. Bwana asifiwe sana. Mena kamwethwa gatarĩ kega. Haya, maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 13, hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, na o anake na athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Ĩyo nĩ raini njega mũno, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri, ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makenanĩre hamwe. Ngai witũ nĩ mwega. Makenanĩre hamwe. DJ nĩ athengagia narua mũno maandĩko macio. Makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha, nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie, na ndĩmahorerie, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Kĩu nĩ kiugo gĩtaũrĩte wega mũno, tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wa kũhatanĩrwo mbara, Ngai nĩ egũtũma ũthirwo nĩ kĩeha. Ta reke tũthome kamũraini ka 14. Onacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, ahũnie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, njage mũkoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ahũnie na bũthi ũrĩa wagĩrĩire. Andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ici nĩ ciĩrĩro Ngai atwĩrĩire thutha wa kũhotanĩrwo kũrĩ arĩa matũhinyagĩrĩria na arĩa matũkĩrĩtie hinya. Na we tondũ nĩ ndagũtuire na nĩ ndakwamũrire ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndakwamũkĩrire na ngĩgũtua mũrĩithi na ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno, wamũkĩre kiugo gĩkĩ, na wakĩamũkĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro, nĩ ũgũthiĩ level ĩ kũraihu mũno, atĩ onacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Amen. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ithuothe tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma Ngai. Rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ we wĩ rebo-inĩ ya ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ngai ũyũ arokũhũnia, na kũhũna nĩ kuga atĩa? Kũhũna rĩ, nĩ kũrĩ kĩnyiria. Ũngĩhũna maũndũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa waganu, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa mehia. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhũna, ndũngĩkorokera mbeca, ndũngĩkorokera ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũngĩtiga gũthathaiya Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mega ma Ngai makũigane. Maũndũ marĩa mega ma ũtugi wa Ngai makũigane we mũthuri ũyũ, makũigane we mũtumia ũyũ, makũigane we mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Maũndũ marĩa mega ma Ngai manjigane, ũtonga wa Ngai ũnjigane niĩ. Niĩ ndiugaga ndikwenda ũtonga mũnene atĩ wa kũngia, ndũngĩngia wĩ wa Ngai ũtonga. Ũtonga ũrĩa ũgiragia andũ makome nĩ wa kũiya. Niĩ ngomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, na Ngai ona wahe ũtonga no ngũkena, ndĩkomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, tondũ nĩ waku. Ũtonga wa Ngai niĩ nĩguo ndĩrirĩirie, o nawe ũroamũkĩra ũtonga wa Ngai, ũtekuongerera kĩeha kana maithori, ũtonga ũtegũtũma ũkorwo na bodyguard mĩrongo ĩtatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũnia wage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ngai witũ atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa ũhũnie njage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ndigakorokere irio cia ahoi mĩhianano. Ngai wakwa ũhũnie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ ahũnie na ahe bũthi ndikae kwĩrirĩria thahabu na betha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano ngĩnyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhũnie na bũthi wake. Na tũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega. Tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa mwega. Maũndũ marĩa mega ma Ngai maroka moko-inĩ maitũ. Maũndũ marĩa mega ma Ngai maroka moko-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Na kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed. Ke ngũheage thiri. Kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed. Nĩgetha ũru ũyũ wa Afilisti ũgĩkinyĩrĩra thĩ, we ũgakorwo nĩ wahandirio na nĩ kũgetha ũragetha. Nĩ wagitĩrithirie, nĩ wagitĩrithirie mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona nĩ kũgetha ũragetha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O nacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia. Ngai ũrotuĩka wa kũhũnia ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku. Na ũreke hande mbeũ ĩgũkũgocithia mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Na ũguo nĩguo Jehova araria. Ũyũ nĩ mũgambo, ndiĩkũhitha ndundu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wa kũhandĩra seed. Ũyũ nĩguo mũgambo, mũgambo ũcio nĩ ndaũigua Mwathani, no nĩ ndaũirigĩra na thakame theru ya gatũrũme, na nĩ ndaũhandĩra mbegũ ĩrĩa ĩkũmera. Na ihinda rĩrĩ rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ ngwamũkĩra ũndũ ũyũ. Nĩ ngwamũkĩra ũtugi ũyũ. Nĩ ngwamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ o nacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova ekwaria. Ũguo nĩguo Jehova aratamũka mũgambo wake rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Korwo waigua mũgambo wa Ngai no ũtaũkwo, na ũtige gũtua mĩario yothe no mĩario ya kawaida. Taũkagwo nĩ hinya na ũtugi wa Ngai rĩrĩa ũrathamaka. Taũkagwo nĩ anointing ya Ngai ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, nĩgetha ũgatwarana nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ o nacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia. Ĩ Ngai, niĩ no nyende ũhũnie ngoro ĩno yakwa, ũnjehererie mũkoroko wa thĩ. No nyende ngoro ĩno yakwa ũmĩhũnie mũrĩithi mwega, ũnjehererie mũkoroko wa thahabu na betha, ũnjehererie mũkoroko wa mawaganu. Ngai ũthambie na ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, na wohere athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩhia na mawaganu mao, nĩgetha ũmahũnie na bũthi, na nĩgetha nao maiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega. Mũroiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩiyũrĩte maũndũ moru. Wĩkũũrane moko-inĩ ma Afilisti na njĩra ya kũhanda mbeũ ya Ngai, na njĩra ya kũhandĩra mũgambo ũyũ mbeũ ĩrĩmera ũtegũtaũkwo na ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ we wĩ lebo-inĩ ĩno ya andũ a Ngai, andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Maũndũ ma Ngai marĩa mega nĩ marĩkũ? No nginya ũmathingate, matigũgũkora wĩ toro. No nginya ũmahandĩre mbegũ, no nginya ũmarĩrĩrie, no nginya ũkorwo wĩhokete Ngai nĩgetha maũndũ macio magũkorerere. Na ũcio nĩ uge wa Ngai mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Korwo nĩ niĩ we, ingĩhanda mbegũ na njuge ameni. Tondũ maũndũ marĩa mega ma Jehova nĩmo marabatarania thĩ, no matironeka. Mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai, maũndũ marĩa mega. Gũthingithio o na twathingithio ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, maũndũ marĩa mega me moko-inĩ maitũ. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ. Ciana citũ cia airĩtu nĩ igũkena, ciana citũ cia anake nĩ ikũnyitana na athuri nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Ũguo na anake acio aku acio morĩte nĩ megũcoka mũciĩ. Airĩtu acio aku, Bwana asifiwe sana, nĩ megũkenia Ngai tondũ metirwo ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kiugo kĩhinge, na nĩ mũkwĩyonera ariũ na arĩ ithe witũ atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruĩ-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo nĩguo Mũisiraeli aracokanĩrĩrio nĩ Ngai, ũguo nĩguo andũ a Ngai maracokanĩrĩrio. No andũ akwa matirataũkwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na maigua maiguaga makambĩrĩrio kuona maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro wa kũhanda mbegũ wonaga maũndũ mangĩ, waigua ũhoro wa maruta wonaga maũndũ mangĩ, no nĩ ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, airĩtu nĩ magakena, nĩ magatuĩka gĩkeno makenagie Ngai. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mĩaka ĩrorete gũthira ĩrĩa Caitani ararekereirio ihinda inyinyi, twĩ nuthu-inĩ ya ihinda. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra gwaku. Maithori maya wanaita ma airĩtu aku, Ngai nĩ amagarũrĩte magatuĩka gĩkeno. Kũhurunjũka gũkũ anake aku manahurunjũka matiraiguanaga na ithe, Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũcio, nĩ mekũnyitana. Tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ ĩcokanĩrĩrie tũcui nguruĩ-inĩ ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo mũno. Wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo, wa kũigua nĩ ekũigua, wa gwathĩka nĩ egwathĩka, wa gũkararia akararie. No mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Angĩkorwo ndanaita maithori nĩ anake akwa, Ngai nĩ ekũmarehe. Tũkenanĩre hamwe tũkiugaga Jesu nĩ Mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ gũcokanĩrĩria tũcui twayo nguruĩ-inĩ ya mathagu mayo. Tũtugĩtie ihinda rĩmwe na nuthu ya ihinda, na kwĩ hĩndĩ reke ngwĩre ndĩranegociĩtaga na Ngai ũhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda na revelation ĩrĩa Ngai ahete ndamĩrekereria thĩ ĩno ya Ngai, thĩ ĩno nĩ kũinaina ĩkũinaina. Mũgambo ũrĩa Ngai ĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩno na ũkaigua wega mũno atĩ eterera, nĩ niĩ ndĩ nawe, nĩ ngũkwĩra harĩa ũkwarĩria, thĩ ĩno yothe nĩ kũinaina ĩkũinaina. Ngũmũtarĩra mahinda mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia akararie. Niĩ ndĩ haha gũcokanĩrĩria airĩtu aya nĩgetha makenanĩre hamwe na rwĩmbo rwao rũgacĩre. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria anake aitũ nĩgetha manyitane na athuri, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria athuri aya a Ngai na atumia aya a Ngai nĩgetha megwatĩre maũndũ marĩa marĩ ma kĩrathimo ma Jehova, nĩgetha megwatĩre ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai atwaranaga na mahinda na mathaa, na okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na gũtirĩ ihinda rĩa Ngai rĩgũkĩria ona second ĩmwe. Na ti andũ aingĩ a Ngai marakũrana mahinda na mathaa, tondũ ona mĩthenya ona mathaa ona nuthu ya ihinda ti aingĩ marataũkwo nĩ gũtara na kũmenya. Andũ no kanitha marahingũra magathiĩ, no nuthu ya ihinda, mahinda matatũ, ihinda rĩmwe, andũ matirakũrana. Na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Onacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo na nĩ twanyitanĩra. Twakinyia kamũra-inĩ ka 15, haha ga 16, ka 15, ka, sorry, ka 14, rũciũ Rũciũ nĩ Saturday, nĩ tũkuongerera mathaa nĩ tondũ mahinda nĩ marathiĩ magakundera na nĩ ndĩrĩingĩraga ona mũterĩgĩrĩire. Tondũ ndũmĩrĩri iria ciĩho cia Mwathani nĩ ikũbatara ikinyio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na ndikoragwo na ndũmĩrĩri cia mũthamaki fulani, ngoragwo na ndũmĩrĩri cia thĩ yothe. Amen. Nditũmagwo kũrĩ magavana, Ngai nĩ andutĩte level-inĩ ĩyo, nditũmagwo kũrĩ maseneta, ndũmagwo kũrĩ andũ arĩa marĩ waganu-inĩ thĩ ĩno ya Ngai, ndĩmere matigane na mehia na mawaganu, merirĩre wega wa Ngai, merirĩre ũtugi wa Ngai, na maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Nĩ ndĩronire andũ nĩ marahonoka mũno na ndĩraigua ruo rwa ngoro thĩinĩ tondũ maracoka kũhũra thimũ thutha. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya ũhonokie, ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marumu ma kumbũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njuge nĩ Mwathani, nĩgetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩakinya, na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ, ndatua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani na kũmũhunjia. Njehereria mawĩhia na mawaganu makwa, nĩgetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ndanengera na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku, aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe wethurĩra, mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũrĩithi mwega, ndathĩrĩria andũ aya Roho Mũtheru, nĩgetha amarute na amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma ũhonokio wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ira nĩ ndĩroigĩte nĩ tũkũingĩra Zoom-inĩ na tũtinahota kũingĩra, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia no tũkũnyitanĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ atwĩtĩkĩria, ĩta mũrata, arĩria mũndũ, mwĩre tũingĩre tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, na ũgũkorwo ũhunjĩtio kiugo kĩa Ngai. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ kũmũririkania ũhoro wa Friday ya mahoya, inyuothe arĩa me gũkũ Kenya na arĩa mangĩhota gũkinya, mũgoka tũnyitanĩre hamwe. Ngai witũ aromũrĩithia, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Tindia thayũ, umagara na thayũ, na ũhũndũke na thayũ. Ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ũhithwo nĩ Ngai, tũhithwo nĩ Ngai, hithwo nĩ Ngai, ngitĩrwo nĩ Ngai, ũgitĩrwo nĩ Ngai, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ikorwo irĩ hamwe nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwendete na wendo wa Mwathani. Mũgambo ũcio waigua, ũmenyerere mũno tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ mũgambo wa Ngai. Handa mbegũ rĩrĩa kwagĩrĩire kũhandwo, hĩndĩ ya kũgetha ndũgacerithĩrie magetha maku. God bless you. Bye bye. Nĩ ngwendete mũno. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atarĩ. Nĩ ndakũgeithia. Mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member, Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, amu we nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ o kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ, igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kũu ma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Ĩgakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio, atĩ ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo, nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ, kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathĩkagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩ kĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmĩnyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ci rĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake, na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩrire atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũretha Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre, Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10, kũrĩa Theophilus Church, Njetha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ, nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime. Ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio, tũmĩagithie hinya. Magongona marutĩtwo, tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio ci rĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church, Njetha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Haleluya. Kĩrĩma kĩa mũri.